Aria marumaga hunjia mana ruta mahu angimana oragana angimana thie kwago tutire twathie ithu no ni matuaga ithu turioru kumakira tondu mera andu turioru ithu tuonekaga na guku nja ni gugwitikio no ngira andu ni oru matiuikaine gutire mundu maikaraga ku gutire mundu mari yake mehumbaga ki nake Ngai atwambaragĩria o hau maturumagira na nikiona kamera ya guku yagia issue ndaugire thie igai mone ni ndi guku riu numa wi Kenya kwanja gathaini mundu akuruma ne kurwita gakurwe tondu matiuĩ mbara iria ndũire hitho-inĩ andũ amwe wamona magĩkwĩra kaũndũ gaka nĩ ngũhotana mere I agree because mbara iria manahotana gĩtaũ nĩ nditũ gũkĩra kĩu wĩ ũrona andũ amwe marũĩte mbara cia thĩna poverty gũkũ andũ amwe marũĩte mbara cia poverty Ngai akahingũra kamũrango makaingĩra ndege rĩu nĩo maracenjia kwao tigai kũhũra andũ acio protect those people they defied an order of poverty Ngai akĩmaingĩria tu ndege nginya andũ mararagia atĩrĩrĩ ũcio mũirĩtu aingĩra atĩa ndege ũcio no nginya he kĩmũndũ kĩramũhe backup na nginya gũkũ ndũĩ ũgũka gũikara ku no ũkiuga kaba ũke gũkũ handũ ha gũikara kwanyu warubaga ũkue handũ ha gũikara kwanyu njoro ũkue handũ ha gũikara kwanyu kĩmende ũragwo nĩ heho na thĩna ũkĩmenya ke nyingĩre ndege ngagerie mũnyaka tondũ Ngai nĩaheanĩte mabũrũri andũ acio wathi wamera kaũndũ gaka no hote nĩ matige gũgũkarania nĩ Ngai ndĩmwĩre andũ a Ngai as I wind up ndũgakenio nĩ thĩna na niĩ ndĩrera andũ okohe roho tũbati gũkĩrĩra nĩ roho wa thĩna ĩra Ngai haha ndũgamĩte ndikanacoke thĩ waha nyambatia na gũkũ mbere tondu reke ngwĩre andũ a Kristo mendaga kwĩnyitithania na thĩna atĩ nĩgetha maiguĩrwo tha niĩ ndirĩ tha ndĩrenda te nginya mũndũ arugama haha mbere kũruta wĩra arutage wĩra ta mũndũ ũtarĩ na handa nĩtagũtarĩ Ngai matu-inĩ te Mwathani arogocwo tigera tũkũiguĩra tuone nĩ ũkona Ngai wenda kũnjĩra Ngai akinya matu-inĩ arege itonga te Mwathani arogocwo nĩ ngũgoca Ngai na ũmocu wakwa wa mwĩrĩ na ona itarĩ fedha na dhahabu nĩ njũĩ maitho makwa nĩ makamwĩonera okay mũndũ na dhahabu akamuona na gũtũ don't amplify poverty for you to sound holy there is no holiness in poverty there is no dignity in poverty anytime you are praying rise against the spirit of poverty ũkagerera thĩna atĩ na niĩ nĩ njohe ĩno thĩ ti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe cia igũrũ matu-inĩ kwa Ngai ikeno irĩkũ ndũkene gũkũ kũrĩa kĩndũ tu promisetwo no atĩ no tũkagarũrwo mwĩrĩ na tũheo mathagu na tũikare nyũmba cia thahabu gũtirĩ ikeno ingĩraigua kũu Ngai aigĩte gũkwamba ũgĩkenere igũrũ gũtirĩ kũrĩa ndegwa ndwarĩte handũ ikũhoro thiĩ ũmĩone rĩu igũrũ gũtirĩ iria mehemehe ruta kĩrembo swim kwĩ maũndũ mũtakona igũrũ maũndũ marĩa marekwo gũkũ marĩa makũgocithia Ngai mekei there are things you never get to heaven get in heaven Leo tina mũkĩambararia thĩna Kristiano atĩ nĩgetha muone kwa mũrĩ athingu ũrenda kũnjĩra Ngai nĩ kũraga Dangote tondũ mararĩ atongu ũtinde ũnyitithanĩtie ũhoro wa Ngai na thĩna Bwana Yesu atukuzwe ũtinde ũnyitithanĩtie ũhoro wa Ngai na thĩna atĩ niĩ nĩ njũĩ no njage kũrĩa wega ndĩ thĩ ĩno no niĩ nĩ njũĩ igũrũ kwa Ngai nĩ ngonio mwago ũrĩkũ Gacari wa Rwaka anjũririe atĩrĩrĩ ndĩ pastor anjũri pastor Ben Ngai no akũime irio wĩ gũkũ thĩ agakuonera muoyo anjũri kenerai mwĩ gũkũ reke ndĩmwĩre gũtirĩ mwago ũngĩmwetereire igũrũ waigua kũina karwĩmbo karainwo gũkũ ina ndũhĩtĩirie mũndũ onacio marĩ na nĩ heo cia Ngai
ona we mwana kucothireria rore wona gutatire andu makurigiceirie ni nguo rahura na no igwa bio ngoro ni raigwa kuina chaka ina ndukaina igoro na muini ucio nyemba ciakaiti naku andu matigakuhingiririe gukena ati riu uretigira andu ati matigakuone ukiina ina ona igwa kuina rwa muthungu thondegwa ina ciana icio ni cia Ngai na iheo icio ni cia Ngai. Riu mundu kuina ndoraga mutumia uria waciarire mami aigua ngoro eno ikimwenda ngaigua guthuthuia ni ndathiaga gwa cucu nio kumucerera ndakinya ngero ga cucu aikara cucu agatonya na nyumba kandutira ngari ya njamba nini magego ndina nginya hau maigua caitani agocoha. You know, some things are just demonized to suit some people. Ginya haure agothukia ku. Mami witore kengo ine, mami wanjiarire. Na waya mara getocambia, mami maconoke. Ginya hau saitani handwa Ngai. Let us not demonize things that should be done by people but in the right way. Bishop wanazozwaga kumtakiri Mungu. Ile tinyembo njega. Riu ri nyembo no gucagura no ndukana igwo hinyereirio tondu wina kiremba uhinyereirio uraigwa kuga utindage o niraigwa wina kindu wina koina no tondu wina kiremba ri andu makunyitite haha ai tondu wi bishop na wina kara ile tondu wina kara haha ati ndungina mutumia waku wene wanjata yakwa rufaru wa gathongo aya cangene muingi wa gathagu ikeno ciakwa no ndainira Faith kana inira wakwa kimanda cajero wake inira wake tondu no kwa rwimbo rũngeino gwakwa tira rũngeino kwao no ko kimaniko ni haigwa koina mutumia morogu mutumia o mundu athura rwimbo kurikana maundu maya mathi na mbere no ko kwe mundu igwa koina kuma thie no kindiga kurikana kana mundu ina kurikana ora gwake wana no ko kwe mutumia arora muthuri ugu muthira kaigwa ko muina kinya bure kimaindi yarabai tondu wake kuhana uguo niaramenya githomo gete ni gugithire maigire ngari kuku ituike baraki cia jeshi. Bwana Yesu atukuzwe. Koria kwa Ngai kuri maundu mutakona makenerei mwe guku muri to ni ambire kumune mwe guku. Bwana Yesu atukuzwe. Na Ngai ateithie mutukarwara mirimo mukuhingirwo irio tondu kuria wega kwihumba guthakara guikara wega ni igai ria ciana cia Ngai. No ndugokaga guturutira wira ugathiririe thina ati ngana tuona wi muthingu hapana. Ni kuri andu athingu na ni billionaires na ni atongu na ni andu mena nginya ndege irathiri era-ini na ni metikitie Ngai na makamwenda. Bwana Yesu atukuzwe. Don't justify poverty for you to look holy. Gutiri uthingu thina-ini ni uthingu uriku wiho utarukiirwo nginya ni nguo ya thiini ni tukina uguturecia ni ku dance ora dance ni tukoma ucio muthuri akenagio ni rwimbo na ni ndigi cia thuru urabanga to ni gweitire kundu nayo tindaga hao getwira urathi kwa mundu ukerwo itha wa ngeci karibu ndani ya nyumba karibu ukaikara haha ukona mundu akinya nja kauga atiriri ndigutonya ri heraga cario haha ondu karita irato tondu thogithi ni mwena uyu ri kuma kuria mbere gutiri na ni wetigira kuingira kwene ithuĩ tutiri andu kwambatiria thina tutiri andu akuugiriria ati ni mwega ithuĩ turi andu akuma na niguo ndairire Ngai ni akumaga thina othi uthira ugitugiria thina. Bwana Yesu atukuzwe. Heraga cario haha nja indo muthuri athireirwo no thuti murona no ndwerwo ndute nguo uga bishop Ngai na mukuona ta ndina tonero na karuri kandikitwo Arsenal no ko harukirie ta mugathi ndire kindu kingi
tigai gukumagia thina. Ngai no andu aria arathime, Ngai no andu aria tugiru, tondu wira wa Ngai ni gutugiria, tuga twitikanie na Ngai. If God calls us blessed, we should agree that we are blessed. If God calls us by our names, let us be sure and agree with him that I'm called by the name of God. Hallelujah. Leads. Umebarikiwa. Ilo soge kuma umuthi ni digacoka gutugeria thina. Bwana Yesu atukuzwe. Digacoka wika atia? Ni tuone mushirika ekwira andu matiwe maundu. Ati ni ratinirie meko yakwa. Ati ni ratinirie meko yakwa. Ati riu kuma ire ratinirie meko yakwa ndiratinda ngerifi. Ndia mithondekire ndu ratwikire njiko ndirekira utuku. Mundu ucio ni gutoka kana ni guthina. Tukanagathiririe thina at all times. Kuma umuthi nginya matuku maria mangi meguka. Enter into an agreement with God. If Joshua entered into an agreement with God and he stopped time, you can stop whatever that is rising against your life. Jesu onyandete ningurira iwe liriambara inene nowe wa kuonokia idamba winde ciaku niye mondo muthini honokia Ngai wakwa inzira muoyo waku Hinya othene waku wohanirino waku Mwathani Danielwo ihoria wega waku Jesu na kwamukira wegethima kia muoyo theruka thiini wakwa nginya tene na tene. Mwathani nitwaingira gwitikania nawe. We have surely entered into an agreement with you. Yes, Lord. We will abide in your promises. We will enter into an agreement of what you said about our lives. You called us blessed. We are blessed. Amen. You call us promoted. We are promoted. Amen. You call us loved. We are loved. We are entering into an agreement of victory with you. Father, Lord, you are the one who listened to Joshua and he had powers to stop sun and moon for his victory. This is my prayer this evening. May you stop sun and moon for these people to have time to work on themselves. May they have time to uplift their families. May they have time to raise their children. May they have time to enjoy this beautiful life that you have given unto them. Thank you, Father, because you give our families time to build each other. In the name of Jesus Christ, we will have time to destroy whatever that was about to destroy us. In the name of Jesus Christ, may you protect these people and hide them from evil. In the name of Jesus Christ, may you protect them and hide them from sicknesses, from people who lays hand of destruction upon their families and lives. In the name of Jesus, tunaingia katika makubaliano na wewe. Kama sisi ni viongozi, tunakubali ya kwamba sisi ni viongozi. Kama tunakubaliana na wewe ya kwamba sisi ni wabarikiwa, tunakubaliana na wewe ya kwamba sisi ni wabarikiwa. Na kuanzia yamanu na wewe hiyo kimoriokia. Leo ni kwenda kuguthaitha ati ciko iria Reverend Faith gucoka gwika thutha uyu ni ciugo ikamwaragiriria na andu ni makoiga mutumia toyo ndirabati kugerera undu tocio. Leo ni nakimwamurira gitambaya giki in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Reverend Faith Kimani nitwakuha gitambaya giki kirikionereria ati watuika mutumia wa ndundu ya Tabithas thiini wa kiungano kia Jesus Christ Compassion Ministry kuria bururi wa Kenya, kihumo kia ngwataniro eno na kuria kanitha uyu wothe uthegete thiini wa thi. In the name of God the Father,
God the Son, and God the Holy Spirit. Mutumia mwega ni uria muhonoki, mutumia mwega ni uria muhonoki, mutumia mwega ni uria muhonoki, ona angigakua ni agathamaka ringi. Amen. Sasa tumepata Tabitha, simpigie Yesu makofi mazuri. Sasa tumepata Tabitha wa Leeds. Leo Leeds ni mwahingũrĩrwo. Rĩu nĩ njũĩ tũkũgĩa Tabithas angĩ gũkũ. I can see very beautiful women. Mangĩ na gatambaya ka white. Nĩ gathakaragĩra mũno kwanja andũ erũ. Karibu sana thĩinĩ wa ndundu ya Tabithas. Na nĩ twakũhe kĩrathimo kĩu ũtongoragia atumia we mo Tabitha. In Jesus name. Angalia watu. Siana kaa vizuri. No ngĩaraigua atangĩenda ũhoro ũyũ. No nginya mũingĩre kĩrathi. Finally. Asante. Can have a seat. Finally. Itikiri ina gĩtĩo kĩnene hoere mũthuri ũcio Bishop ehoire. Na nĩ ngũmũria moke na family ya Wangari. Tondũ andũ aya nĩo metiga either na nyina wa Wangari, family icio nĩ ciũke haha. Ukai tondũ inyuĩ mwĩrĩga kũgerera ruo rwa gũtigwo nĩ. Hakuna watoto wa baba Wangari wako hapa? Kuja kaenda. Ugamai haha. Andũ aya nĩ merĩga gũtigwo. Ũyũ agĩtigwo nĩ mũtumia wake, na waya maratigwo nĩ mũirĩtu wao marendete, na ruo rũu no rũhoreririo na gwĩtanĩrwo kũrĩ Ngai. And as I told you yesterday, Ngai nĩ kũmũmĩrĩria ngoro cianyu. Maybe you were not there, but ciugo iria ndĩreririe andũ aya ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 5, I think from verse 18, onayo thiĩ ũthome. Ati Ngai ũcio wĩkĩranaga nguraro nowe ũciohaga. Na nĩ tondũ wa maguta maya Ngai arathimĩte ma kanitha witũ, nĩ tũkwenda kũmwamũrania na roho wa gĩkuũ. Inyuĩ mũtũre kĩu mũtunyĩtwo mũriganĩrwo, inyuĩ mũ embrace ũtũro na mũ embrace gũtũra muoyo kũrĩa Ngai egũcoka amũhe. Ngai nĩagakũhe mũtumia ũngĩ. You are still young. Nĩ njũĩ nĩ wendete ũcio. Kĩrathimo nĩkĩo kĩrathire. Mwene kĩrathimo arĩ o muoyo. Na ndũgatare hathara. Ngai ndataragĩrwo kĩrĩa oya. Akenagĩrĩrwo nĩ kĩrĩa arehe. Hallelujah. Nĩ njũĩ ithe na nyina wa Wangari mareyũria ithuĩ na tũrĩ akũrũ rĩu ciana iria mũciarĩte nĩ ikamũrehera children of excellence. Na nĩ igatũma mũriganĩrwo nĩ ruo rũrĩa mũrageririo. Ngwenda mũnyitane moko mũrĩ atatũ nĩgetha ndĩmũhoere. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa mũrũgwo Jesu Kristo, cũthĩrĩria kĩgongona gĩkĩ Mwathani gĩthengereirwo nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo magĩkũria ciũria. No Ngai witũ nĩ ũmahete mwĩhoko na makoiga ta Ayubu, ona ũnyonie thĩna nĩ njũĩ ũrĩ o muoyo. Ona ũndurithie ngoro ndigatiga gũgũtungata na kuuga ũrĩ Ngai. Ngai wa matu-inĩ nĩ ngwenda kũrehe ngoro cia andũ aya na ndĩciambatie moko-inĩ maku. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwagiania na Daudi, wamwĩrire Daudi nĩ ngũkũhũrithia thũ ciaku, kana niĩ mwene tũng'ethanĩre ngũhũre arĩ niĩ. Daudi agĩgũthaitha mũno agĩkwĩra kũngĩhoteka reke ngwe moko-inĩ maku tondũ nĩ marĩ tha. Nĩ ngwenda kũrehe family ici cierĩ moko-inĩ maku Mwathani, iria citaniarĩte nguraro cia gũtigwo nĩ mwana na ũrĩa ũngĩ gũtigwo nĩ mũtumia. Na ta ciugo icio ndamera kĩrathimo nĩkĩo gĩathire, no mwene kĩrathimo arĩ o muoyo. Jehova nĩ ngwenda gũgũthaitha wohe nguraro iria ci ngoro-inĩ ici. Ũcoke Mwathani ũmaririkanie ũhoro wa gwĩtĩkania nawe, atĩ maũndũ mothe nĩ mahanĩkaga kwa wega andũ metĩkia Ngai. Let it be happen in the way that you God purpose, nĩgetha ngoro ciao igĩe na thayũ. We nĩ wĩtaga rũhuho mĩena ĩna ĩrĩa yumaga rũhuho thĩinĩ wa thĩ. Ĩtĩra andũ aya thayũ kuma mĩena ĩyo ĩna. Ĩtĩra andũ aya gĩkeno kuma mĩena ĩyo ĩna. Metĩre kũiganĩra kuma mĩena ĩyo ĩna. Ũcoke ũmĩrĩrie ngoro ciao na ũmaririkanie nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. May you comfort them, may you give them strength, and may you whisper in their ears about the promises and the plans that you have upon their lives. And we pray this trusting in peace in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Ngai aromutigithũkania na rũhuho rwa gĩkuũ. Mũrũ etũrĩra
na muture mukionaga wega wa Ngai uria ukoragwo thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bishop Kimani, asanteni sana. You can have your seats. Bishop Kimani, nĩngwendaga ndeherwo either nĩ gathani harĩa ndĩrona nĩgetha twarĩrie maguta maya. Mwaka ũyũ Ngai witũ atwarĩirie about expansion, and I want to declare and decree that anybody who comes in contact with this anointing shall prosper in 2026 in the name of Jesus. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa tũrahoyagĩra maguta maya thikũ 41 ũratwĩrire tũmathĩrĩrie kwa ndanduka, and you said ariũ a anabii metirwo makĩũrwo nĩ tũthiĩ tũgateme mĩtĩ nĩgetha twaramie harĩa tũikaraga tondũ nĩ hakunderire. Ndagũthaitha Mwathani maguta maya maumĩte bũrũri witũ nĩgetha moke marĩrie ciana icio ũhoro wa gũtherema. Ndagũthaitha Mwathani nĩ tondũ wa ihaka rĩa maguta maya, wĩitĩkangu wa maguta nĩguo ũninaga ũkĩa mũciĩ. Ndahoya andũ a Leeds na ageni arĩa mokĩte kũmacerera, may they enter into prosperity, may they enter into enlargement, may they enter into abundance. Andũ aya marothegea Mwathani, harĩa maikaraga nĩ hanini, ndatangatha nĩ hathegee. Ona kũrĩa kwa mĩciĩ moimĩte kũrĩa matigire gwĩ kũnini kũrotherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo ndamahoera. Tukitoka ibada itawekwa pale kwa mlango. Tukitoka pale ibada, make sure you get into contact with that anointing in Jesus name. Tulipewa bure na sisi tumewapatia bure katika jina la Yesu. Nataka kumrudisha askofu hapa ili atuelekeze jinsi ambavyo tutatoa sadaka zetu, kisha ndarudi hapa tupokee baraka ili tuweze kukimbia tuende Coventry katika jina la Yesu. Na kama mtaweza join us in Coventry tondu twathie kigosho. Amen. May God bless you and may you agree with God. May God bless you. Bishop. Amen. Time is not on our side. How many are blessed? Wangapi wamesema tumebarikiwa? Bishop, we have no words. Honestly, tumebarikiwa kiroho hata kimoyo, because the Bible says that a merry heart is a good medicine.